Mathaa manini mbere ya magavana mirongo na atano marĩte mwĩhĩtwa na kwambĩrĩria gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ciao kũringana na watho. Honge itiganĩte cia gũthingatithia ũigĩrĩrĩku wa atongoria nĩ ihiũkĩte gũtigĩrĩra nĩ magekĩra kirore mawatho na mitaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũthingatithio ya ũtongoria na ũigĩrĩrĩku mbere ya mehĩtĩte. Kũhĩtũkĩra irũa kuma kũrĩ Mucirithania munene Martha Koome kũrĩ mũrũgamĩrĩri munene wa kamiti ya kuhurana na ngukumio bururi-ini EACC Twalib Mubarak, Koome augĩte niathiite majaji na maabitha othe a ruhonge rwa igoti kũnyitanĩra na maabitha kamiti ĩno ya EACC nĩguo gũtigĩrĩra magavana othe nĩ mekĩra kirore mawatho ma gũthingatithia ũigĩrĩrĩku ũtongoria-inĩ wao. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte o rĩrĩ meharĩria ma kwĩhĩtithia magavana aya marĩkĩrĩire thĩinĩ wa kaunti nyingĩ. Kaunti-inĩ ya Kiambu, kamiti ya gũcenjania matamu ma wathani ĩkiuga ĩtanyĩte gatagatĩ ka andũ 4,000 na 5,000 thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kwihitithio. Ũguo nĩ twĩharĩrĩirie maũndũ mothe, twetereire andũ makaingĩra kuma thaa 2:30, no nĩ tũĩ andũ nĩ magakinya ona thaa 1 tarĩa maraima kũraihu tondũ nĩ marahũra mũno. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra ona ũrĩa ũtarĩ na kandi na nĩ araigua gũka kuona twĩna space ũrĩa mũrona kũrĩa gũgĩthambio, nĩ twĩharĩrĩirie na andũ othe nĩ megũkorwo makĩona gwa gũikara tondũ kĩwanja gĩkĩ no gĩikare thĩ andũ 16,000. Kaunti-inĩ ya Nakuru, Senator Susan Kihika akehĩtithio ta gavana wa gatatũ wa Nakuru kĩharo-inĩ kĩa Nakuru Showground mbere ya aiyũkĩtie matamu ma ũtongoria wa kaunti ĩno kuma kũrĩ gavana wa ihinda rĩrĩ Lee Kinyanjui. Nĩ tũreka kĩndũ kĩretwo final touches, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na nĩ tũra expect gũgakorwo na andũ aingĩ. We expect gũkorwo na andũ makĩria ma 10,000. Andũ acio nĩ tũkahota kũmahost, andũ acio 10,000 no tũhote kũmahost tondũ nĩ marenda gũka witness the swearing in. Mĩhang'o ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere kaunti-inĩ ĩngĩ ta ya Nyandarua kũrĩa gatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Boretam taũni-inĩ ya Olkarau, kũrĩa gavana mũthure Kĩarie Badirisha akehĩtithio ta gavana wa gatatũ wa kaunti ĩno na aiyũkia ũtongoria kuma kũrĩ gavana Francis Kimemia. Gũkũ agĩtanywo kũiyũkia hamwe na mathirĩ ma makĩria ma ciringi mirioni 800 ma kaunti ĩno. Nĩ tũkũrora mathirĩ mau mothe nĩgetha marĩa matarĩ mama marĩa marekĩrwo hau nĩ andũ arĩa mendaga gũcokia Nyandarua na thutha, mau nĩ tũkũmaiga kando. No mũndũ wothe wahũthĩrie thigino yake na akĩruta wĩra mwega ũrĩa ũthiĩte na mbere gũteithĩrĩria Nyandarua, ũcio nĩ tũkũgĩa na mũbango wa kũrĩha na ndigũ na tũgĩkorwo twĩna thĩna tondũ nĩ tũkũhinga mĩanya yothe kũrĩa mbeca cia thirikari ciũragĩra. Thirĩ ũyũ nĩguo wetereire gavana mũthure wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu ũrĩa ũkehĩtithio mũthenya wa rũciũ na ũtongoria kuma kũrĩ gavana wa ihinda rĩrĩ Nderitu Mũrĩithi, na ũrĩa ũkoretwo mũhari wa mbere harĩ gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũcenjania wa wathani kaunti-inĩ ĩno nĩ yatabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. I know the issues of the contractors, the petty bills and all those is normal to have the petty bill, and therefore I want to assure them that there is nothing that gonna go wrong. I will cooperate and where needful, and therefore let them feel free just to come and continue. We continue working together. For me, I'm looking forward to serve Laikipia people. Kũringana na watho, mĩhang'o ĩno yagĩrĩire gũgatabanio gatagatĩ-inĩ ga thaa 4 cia rũcinĩ na thaa 8 cia mĩaraho. Nĩ rũgamĩrĩrwo nĩ jaji wa igoti inene mbere ya gavana wothe athukĩirwo matamu ma ũtongoria wa kaunti ciao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.